Jesu ni mwathani na tukite guku tondu Jefferson tuthomaga nake kanitha-ini wa JCM na njura JCM ni njuri mwe guku mwikwa andu a JCM mwikwa kabisa taugiririe hanini Reverend Igwe na andu yes aya ngimutari ya JCM ngwiciwa JCM ni taithwe twi Ngai akiri mwega na gitio kinene kwenda turugame na iguru ndiaragia ciugo nyingi munene wakwe kuo Reverend ekuo ndingenda kwaria ciugo makiria mogo kwenda turugame na iguru please ndikwenda kuona mundu ikarite thi nigetha tuhote kure oya moko maku iguru wega hurira Jesu ruhi rwega tukwe kama wa senior Reverend Ben thini wa ritoria Jesu hurira ruhi rwega kinya akinye ya kunoga na yenya hurira ruhi rwega as he comes in the name of Jesus. Karibu sana. Thank you Pastor Julius. Amen. Karibu. Haha Bwana asifiwe. Haha nao Bwana asifiwe. Haleluya Bwana asifiwe. Na haha Bwana asifiwe. Amen. Ndikora kwa mahinda maingi mufira arauga te haro ndiraguthuka ti handu ni mufira wa Arsenal twakiuma kuria Thika na tuoka ni undu wa Jefferson kumanira twambiririe kanitha wa JCM Jefferson ndari ehera giti-ini giake haria ikaraga no korirwo hii nyake era kuma Sadi agoro mworoto wake urari praise the name of the Lord. Tago Reverend Ben aliye duka tagado wa JCM kwa hapa niki kwa hapa ngokia kunitera Jefferson kiuni kyo kimana kana mundu ukona kanitha wake no wage andu aria angi no ndungiaga andu kanitha waku aria magutiite and that is what happens when you have a pastor who can come down to your level. Dedikana nilie kanitha-ini negana nilie kanitha-ini akondu thoma gwitu tigakwita magokona maku kumpreside because ni uthwe nari njike atia na wera wakwa mumenaga because I'm real and I live to be real mwini arokira aja ndenda uri preside igokona riakwa ndari kira haria kirafu kia Bruce Spring gimuria pastor wanyu ndagiuka akijira we timutite ndagiuka taku ni tutite no njuke taku naona mĩario nĩ mĩega hii ndĩnjaragia ma tondũ ndauma haha ngũthiĩ gwakwa rũciũ njũkĩre thiĩ Kameme Wednesday thiĩ okuo ningĩ Tuesday ũkũme na njoka githĩ tiguo but let us become real. If your pastor cannot come down to your level then there is a problem. Na iko pastor wanyu ndagiuka kĩrabu tia gũthiĩ gwĩta wene onake ndangĩũka. Are we together? Didi aragia wega nigetha broga ici cioneka kono igiukaja ri horo aguthi matu-ini matingioya no ta hau ni ukuona muthee kenge kuga akinyiriirie shirika wakwa ni ekwiyumia na agathikagiririo tuku na muthenya ageka magongona maria marutagwo riu Jefferson ithe ti party ya muhothi wake ndare karatiguo o mundu ni arutirwo magongona ni mundu uria ahothagi uria agicunjiria nduge 10 tau ni ndamenya gongona ri mute wega ndamuthaitha murugame na Jefferson tondu by doing so Sadi nigamuraini ni andu menanga uri mumenaga ati ni njaragia muno na ni njaragia ma konema ikakura mundu kombo jerire kanitha umuthi maheni no matengere nginya Naivasha na makinye na mone mathiete muno na hindi yo ma irio Nairobi kyo handigice iratu no ikahetũka ki maheni Jefferson nĩ wĩkĩte wega nĩ kũrũmia kanitha no gaikara kuo no gatuĩka member kanitha nĩ gũtuĩka member no makĩria ũgatungata Ngai at your age rĩu he ũkinya nĩ gũtungata mwathani you don't become apologetic you serve like there is no tomorrow we ikara ũguo wĩikarĩte kara kwa Ngai egũgũteithĩria kuo tondu korwo ndwari kwa Ngai andu ta ndũngĩamona kana tiguo katũgerie wone na wĩtĩkie JCM rũgama na mũthikĩrĩria maandĩko moigaga atĩrĩrĩ kĩheo gĩaku
ninga kioya nikiambararie guikariria handu urianagira na andu meigweta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na thini wa nyumba ino ya Ngai gutire mundu utari kiheo tiga uria uteraga kumenya nikiathika thini wa thi. Andu meciragia kiheo no kuina, andu meciragia kiheo no komedi na guthekania, no ni tukoragwo tutugitwo na mitugire mwanya mwanya. Kuri mundu utari kiheo gia kuina no ni mutuganu, kiu ni kiheo. Kuri mundu utari kiheo gia comedy no ni aritha ngoro-ini yake iria angiona mundu wi thina aciguaga akaigua nerenda kuhutia ngoro ya mundu ucio. Ni kuri mundu utari kiheo kia maundu maya mangi no ni murata wa andu aria mari iheo. Urata ni kiheo. Praise the name of the Lord. Anatigo Pastor Ben. Urata ni kiheo. No ngena kumenya urata ni kiheo. Tatuiragia ririo bataire arata mukane moka. Tonderie munungi. Aiko timu yaku ina andu makiria ma 300 na wi muini no weka launching arata kumoka gatatu ti arata okoragwo nao ni andu aingi uwi ndwanyitana ti arata okoragwo nao ni arata ni andu aingi uwi angikorwo timu yaku ina makiria ma taru ni timu yaku ina andu 7,000 ma contacts no ikita no muthi digikinya andu 5,000 haha. Are we together? Andu aria mabati gukira igongona ni aria wi nao contact list. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyenda kuhingura andu maitho akahinguka ni hana mugate uria warirwo ni aruto magithie mari rugendo-ini matia mumenyaga no maguthwo munatho magigata makihinguka maitho makimumenya. Karo thikagiriria yugi na mukanyita ma tondu maneo itura agikorwo wina kaije macia na arata igana tigaru bloga ya arata matiranagia na magayanaga na makaheana content nende amenye ni maheanaga ni uma kwangania ni woire kajikiria aya ni mahoyanaga agikorwo ndungiumirirwo kiheo-ini giaku kiria ukoragwo nakio ni andu makiria ma 200 aria me contact list-ini yaku hena gathina. Bwana Yesu asifiwe sana. Arutwarie ma Jefasiri tungimotarira kuma rira njire gubanga igongona riri athiete kesa cia andu aigana ira thiagite na no wone no gatungatiria 3 kana na mekumukira no ni athiete kesa makiria ma 20. Sometimes kwenda kumwira uma rimwe ni twitumaga kwa tutabataraini otho ndigiragia mundu gwituma tondu angiri mundu etumaga tondu uma na toro na kwina kesa na nigathie kinya rucina nenda ku hang out ugetumaga nigetha age na excuse ya kuma mucii ni athie kesa nyariba na nyabari itiguo. No sometimes ni ndatwiria ni twega iheo citu tugacitwara haria atagirire. Gwenda kwaria uhoro wa kiheo kihanditwo. Kiheo kihandagwo haria gikamera na kiumie. Angikorwo ari wathi biu tari wandu aingi megugutonde moe Jefferson ni akamokira. Are we together? Gitihandagwo umuini kinyo ndugacoke kuhanda kiheo giaku handu gitakiumia tugacoka kiria kiratumire ndaire kesa ira ndirokira ndiroka gwaku ndauma gwaku ungiuria mutumia wakwa ndiracokire mucii direct thie na mbere na gukoma ndirokire gwaku niki tondu wahandire kiheo giaku handu kingimera na nikio ndirokire tondu ni ndari ambassador wa mbere wa Kenya wa Maono Land na hario kanyamo kana ndakirumia nikio ndirokirire thie gwake hande kiheo giakwa handu kingiumia
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pasa Mwangi Zakari. Tukana ndio tugatiri waku andu takaumia. O handu heta no ki hagu. Ndio kinya ni kumenya go mundu takaga handu ona ha. Tarigo mundu jwe mundu tabati kwa. Huku. Twende ni hu. Ithe tukaigura kanitha. Utwe wa ile no amwirire kanitha twahingũria. Niwe wapaka ngari. Weka hivi, weka pale. Tondu nake guka guku ri nikeo gĩake handaga haria heku. Nao kaguko ina ina mukamuitagia kindu tarigo muhengi ukiuma guku. Kana no gine gukura. O ana hali umia. Ndamuga ina ciana cia Ngai. Tigai gwetumaga haria hatangiumia. Ndio ga pastor kio. Nake mundu cia kihura mbeo. Mbeo ciago ari kuri ciago ile tĩri-inĩ mũnoru. Iria ingĩkĩgwa mĩigua-inĩ, iria ingĩ mahiga igũrũ, na iria ingĩ rũnyanjara-inĩ. Ĩrĩa akomeia handũ hega, ndĩarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmera. Mũthenya ũmwe neneko, mũthenya ũmwe Arani ndakerwo ũhoro ũyũ. Arani aronire. Tukimwĩra Arani ndari MC kula St. Andrews teo kena ni atakire maheni ndani. Ngimwĩra Arani tutakarĩria igongona rĩrĩ yako. Akijira na shehe. Basi sasa natangazishani na sato tuko na events Uhuru Park, tuko pale akina Nameless nini niko pale ninagonga wanatambilia watu pale juu tuko live Citizen. Goire. Atukirora ala nisata ndugo mayo hali asenda kule Uhuru Park na gitwira jo simeche nimegonga baada hapo nimeitia wase Kenya mzima itakuwa St. Andrews. St. Andrews mwenye igura yona ndokiri na magana matatu kana magana mugwaja. Irana nili tukahea. Ndewa yako ya hano amwiro. Atugithie haya. Ni ndari MC kikinya tene. Ndio tirira mundu akiri MC musasa sana. Urenda ukije tene riu wone kandi wekinya na kuthina maratathi matandikitwo ndu. Ela wono we MC noma sana. Ego ile ara ni ali agia meri. Kuingira St. Andrews ali agia maya. No are launching you. Toge kinya kenda. Nenda yokite no kinya tene ero aru kunyita thite ugo oka. Nigetha aingirio ara murango-ini. Tena uga kasoka na St. Andrews na uga kasoka na uga. Na uga St. Andrews. Na gwire au aterere. Hawa korino wako nje. Hiyo fiche wanasema wako na akichukueni kusiive. Kalile karo nona hagatakate St. Andrews diwezi ya twa kile itindala tuna murehetie kilidate igongona ni ndara yama kwa yunite twa dina hau ruthari ni njetari ndari robia cia kwa kilidate ri ndia ndaire 50 tu akenyithithio tamo traffic mori akiona uria gwathie na kwirwo rimwe mundu ni athikagiririe akirwo guthikiriria ni gwa Bwana Yesu aliwe sana na nikionera aini aitu yana kanitha kangirugama na hindi ya ifata. Number 2 Giarata matagikwihithira. Kiheo ni kenda kwa associate na murata utagikwihithira. Murata utagikwihithira. Twaje JCM ri. Murata wako mwene atumanire. Akiuga ti mwire kenge ndareka wega. No nducio ndurageni. Tondu ni ekurira. Akiona watu kironi mwega yuka. Kimwira atiriri, ndahingura JCM ngenie murata kana Ngai. Ndia hingura ngenie Ngai. Ngiro cio watu mitote thiwire murata wakwa oke amenye ni wi urora.
tondu korona murata unjitikitie kioneki-ini ri ndangĩngiria gũthiĩ kioneki-ini rĩu ũmũthĩ nĩ ahota nginya gũka JCM tondu ũhoro ũcio nĩ wamũritũhĩire. Are we together? Gĩa na arata marakumbũrĩra ma no ti mũrata ũrona atĩrĩrĩ yangĩtuĩkania tũgacemania kũ, because a friend should be proud of a fellow. Kĩheo kĩa gũciĩti na andũ mangĩgĩitĩrĩria maĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩheo kĩa gũciĩte na andũ mangĩgĩitĩrĩria maĩ. Maranyita maĩ makona nĩ kĩagũire tĩri-inĩ mũnoru makauga reke itũitĩrĩrie kĩheo gĩkĩ kĩ. Arata arĩa twĩ nao aingĩ tia gũitĩrĩria kĩheo maĩ nĩ agũkĩrengera harĩa na magĩitagĩrĩria acid. Finally, don't associate your potential with people who are full of pride. Na gũtirĩ kũndũ pride ĩkirĩte ta wĩini-inĩ ũyũ tũkoragwo. Pride ĩkirĩte wĩini-inĩ ũyũ na wĩini-inĩ ũkoragwo wĩgaĩte. Aya nĩ wega ũkarora wĩ cluster kĩ ya wĩini. Wĩini ũhana wĩra wa thirikari. Kuri arĩa marĩhagwo na class A, kuri class B, kuri class D. Andũ a class A thirikari-inĩ nĩ mũndũ wothe wĩna ka diploma, ka masters gũthiĩ na igũrũ. Andũ a class B nĩ degree nginya diploma. Class C thirikari-inĩ nĩ mũndũ wa certificate. Ũgakora anĩtio wĩini ũyũ tũkoragwo ukoragwo ya ugayukanite maita matatu. Wĩini ũyũ ukoragwo ugayanĩte maita. Nĩ kũrĩ andũ matangĩũkĩra Jefferson no mathire Kĩengei. Nĩ mũranyita rĩu niĩ kũinũka gwakwa rĩu mama atiga kũinia mũtwe matikono broga-inĩ nĩ mainirie mũtwe. No nainirie mũtwe ona wĩini nĩ ũrĩ nginya WhatsApps. Wĩra wa WhatsApp ĩrĩkũ? Wewe na WhatsApp mũtũranĩrwo na Pastor Mũrĩithi mathani ndĩ mwene yanire ngerekano athiria na tatũ na marĩa kĩgu. Ũngĩkeo na WhatsApp ĩyo ũmenye wĩci. Yakĩrema angĩkorwo ũrutagira nyĩmbo kũrĩa etawata kwa Ibrahimu nĩ gũgaciarwo kĩ Joseph aigua inagira kwa Joseph nginya gwa Kanyari etawata gwa Kenyari rĩu we wĩ bi wĩrambia takĩ aigua inagira kuma kwa Dede kinya kwa etawata ũyũ wa Bilipol Teddy B wewe ale maina grawa kwa na kwa meroke kai doropo ya mbere wĩini-inĩ niĩ ngĩaragia ma ayai niĩ JCM mwenye nĩrĩa gwĩka atĩa ĩti kwaria ma tiga kũhandaga wĩini waku na kũrũmagĩrĩria andũ arĩa ũĩ matingĩgũbuata. Fuata watu wa darasa yako. Ndukora mundu ethindikiriirie na nimona fitu gukuru. Ndugavitio nari. Anikio wa mwana makero atiriri kana thierwo. Na niguo ma emuthi. Sometimes hado akuigira kiheo gĩaku ta hau kabotire toro no. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndaria magana ndaria maeni. Ona gũkũ gũgĩtuka basi. Kore aini ũtekuona na mama maku na nĩ ũrĩ wathiria although we wathite kuoya content na niĩ twĩ Nyahururu aya he kaũndũ ndĩramenya kangĩngĩona tũkĩrũgama kũ Nyahururu ndana kari ka ISIS tũkĩoherera kĩ ithandũkũ igũrũ kiumĩra narĩo mũciĩ ũcio naumĩra ũguo andũ manjirie kũrĩra o matherebu nĩ mauma tayari gũthagũthwo mekĩrwo kamũgeka karekĩra gũga agũkinya ngathĩ mĩaka ta ndagĩcuririe ũrata wakwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Nĩ mũraigua kana mũraigua akĩmũturithia nĩ mũturithie mũinũke mwĩna thayũ na mũinũke nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo
uru kiheo kiu giaku tondu muri iheo thaka muno no iheo ici ni tuigirire handu oho ungithoma ibuku ritagwo 48 rules of power riugaga use your absence to create your value. Hũthĩra kwagwo ho gwaku nĩgetha wĩongerere no ũngĩtuĩka nyakĩega kuonagwo ho hĩndĩ ciothe nginya gatagatĩ ka andũ amwe marũthĩte mĩigua nginya no makĩra rĩu ũrĩa nĩkĩekaga hau hĩndĩ ciothe wamuona na nĩguo andũ maugaga ũrĩa hĩndĩ ciothe arĩ oha kwĩ mũthenya ũmwe ũkamenyerwo rĩmwe ciuragia karati onawe irio nao to karati macuragia koreciria mwe kũndũ mathiĩte ona makĩrĩ handũ kwa gũkũ kwĩ raihu marerorera etuone okwĩna andũ aingĩ tũthiĩ korwo kwĩna ini nĩ ndiũĩ ndokĩra igongona rĩa ani eko ka Joyce gaka ũyũ gũtirĩ mũndũ wanarũgama na aini wonaga tu aini anini atungatĩri anini othe rĩ marũrũkana kũrĩa kwĩ mũingĩ kĩrĩguo gũthiaga thikũ ici kũroragwo ka kwĩna ini na nĩguo maugaga gũkũ rĩkuo ndigũthiĩ gũkũ ndĩkuo gũkũ rĩkuo ndigani. You better associate yourself and then nĩgũcokana njĩra aini aitũ rĩngĩ tondũ nĩkĩrĩ mũini ithe tiguo ithe niĩ ndiĩ mwĩroka ndĩreruta ho noka ndĩreruta ho mũbĩa we associate na gakanitha keho ucoke ugie arata ui haria ndacuria kiheo giakwa ni hakanyumiria mutu wenyo ana Yesu asifiwe sana. Hari patoro gukorwo na arata ngiri na guku ndugikinyia arata 50 na nikio ria kanitha witu mwitikire gukira Jefa tondu nginya tugiaka ka JCM Jefa mokana kururia makoya makera ndo hema itu haria kinyete kwanja mangena ima tuga hema itu haria kinyete haria kinyete magathi ugo they are proud of their church na nikio ndoka ha na mutungatiri wao na ndiraugire kanitha-ini theia nie mundu ndakanokereke kunjira ndenda uri presidera igongona akorwo thomaga JCM o mundu ni presidera igongona ni kuria atwaraga gicunjĩ gĩake ithe mutungatiri ucio na hinya wa kurugama na mwana ucio riu nigetha mũndũ ta ũcio rokĩte kunjĩra imagine kĩoko mũndũ agakunjĩra atĩ Pastor Ben ndenda ũndugũrĩrie igongona rĩakwa ndĩramũrika mũhunjia wanyu atangĩũka kai ũcio tũmũtĩĩte ndagĩũka kũu ndĩrarugũrĩtwo nĩ kũrĩ kĩrabu ũguo niĩ nditĩĩtwo nĩgetha thiĩ niĩ kũrĩa mũhunjia wao atangĩka atĩa kũrĩa Pastor Ben atangĩthiĩ tiga gũthiĩ gwĩta mwaki tondũ nake ndabatiĩ gũthiĩ etikoira na kunyarara ona wewe anakuwa ni pastor wa watu wote ni kuongozia ona ni pastor wa watu wote ni na mipaka ona Yesu asifiwe sana ona ni pastor wa watu wote ni hata na ti adole igethira na iwa dada Sara oko ndugo ma JCM ona ukiorire getini wacha nijele soja usifungulie kwanza huyo utonagia kama mtoto wako no kaiganire gatagatĩ ka gate ne dada Sara ni mwega rathimo. Are we together? If you want people to associate with you, associate with people well. Amen. Yeah. Ndikwenda kwa makiria ma ndagĩka icio nigetha ndungata ĩno ya mwathani ndĩgakĩage kanyamu ndukanahe nĩ mũndũ atĩ igongona twĩkaga thĩ tũrathimwo amwetha nginya kanyamu kana henio atĩ ndekire igongona rĩu Ngai nigetha ndugũrie CD ĩyo ndĩmenyane moko-inĩ ma Ngai igũrwo no after no ucio tũirie DVD mũndũ ũngĩkorwo tũirie DVD nĩ mamu wanyu nethomaga scratch tondũ CD gũthitũire na ndiumagia nginya kamũrango no kwa mĩtũragia tondũ nĩ rĩ kare taredi uma nĩ atĩrĩ tũkaga haha tu support mũndũ ta Jabasi kaũndũ kau kangĩagenda gwĩka eke atĩa na arĩa akiumaga thimũ-inĩ agũra kamera kegega maica make meke atĩa mathiĩ na mbere. We normally come to support a dream so that agũre kanyamũ kau kangĩ athiĩ ithe tũtira support Ngai tukagara geta kwa ithi tũgeka
riu ndakona gatiranyita gathimu gatenyitago wakururia gatiatindite u riu gigaka kena kemotambo na karagura gathimu keru na karagura kamaikorogoni kana tukamera ithiru mundu ucio ndathongire ndiramwirire undu umwe tiga kuragira arata aku mateithie tondu wateithia murata ni thina umwe wehe ni gitago kimwera no andu angi moragira murata no menye kuri arata matakera ona wamorira na muthegwire tigakwire gutiri kindu kiuruta murata otera no ya murata takwa ngoro ugeragia kumurira wendo uyu ndirigi na inukire muci na he mundu ndagete kurira piu ndio mutungatĩria ũguo ine ngigeria kurira mundu ucio tondu igua tari kundangaranda ngimurira muthenya mugima uyu nake ri ni undu wa kamzai riu ri ari toro nie ndi muciĩ ni ndakinya muciĩ ndabaki kuingira nyumba marata baikarite uguo muve ikai ni ngura ni ukura kuria arata matanogaga tikara nyita handu ha kurira murata ucio ri nyita mundu muteithie nigetha ateithika akweherere kiu ni gitako kimwe kata ya kuragira arata waru ona tithina kona gone gututaka utigitako kirio kieria tondu na wakieria rucio no igagutaka waru no ndahana ndege ndandakaga na nekiraga nguo wega riu ndege ona mutwe no urituma na ngai imwe Bwana Yesu asifiwe sana. Riu ni gukinyia hau wenda kumuhoera ngai amurathi na njoke ndimuhoere ngai areke yo ciani